Ndakinya miaka 13 niguo ndambirie uko ndina thina wa nda. Na riu ikindindika muno makiria. Riu ndagithia thibitari ya Gutu ni JM Hospital. Na ngagithii gathondekwo ngainuka ngaheo ndawa ngacoka. Uguo nginya miaka 18. So miaka 18 ho ndahikire ndina cio. Riu mwiga ni fibroids gutiari na njira ingi. Makiuga riu no iguthinjwo. No ni nginya gikinya hau guthinjwo ri ndakinyite muico wa gutura. In fact ona ngiriria muno ri gukorwo kwira Ngai ajeherie tondu waru ndakoretwo no kuma haria 13. Na ndirikanaga ona hinde raturi uthiete ndaikarire muno tondu ndaikarie kindu mathaa matandatu. No riu ni ona ndienda operation ni ndirite Ngai ona ndathinjwo ndikae gukira. Uguo niguo ndamwirite. Ona uria mundu akomeye gatanda haria njavete ngĩingĩrio thietari ni ndirikanaga ma sister moka makangora makona ni ndiramaka uria mundu amaka ati athi guthinjwo ni ndari omwijitu munini no ndiamakaga tondu ni ona ndendaga ndigukire uguo niguo ndenda ni undu uria ndakoretwo na ruo nene ri riu ni ndiriragiria gutugura ndiriragiria gukua twe nyingika hindi yo riu aikia 1989 ni naita wanu ngigwa ni rukura ndirarwa na nginya ndiragia mwana ni ngibanga ndi kuma uthiko njoke gwitu nake akinotice akijita akiuga akira macacire wacheni msichana apande hapa juu ngikihaica hau iguru niguo akihoeire hinya wa Ngai ukiharurukira ona ndihotire kuma jiko-ini ni gukuona ndakuanirwo na kuma muthenya ucio ona nyungu yari rutu ya mwana ndiarutirwo no muthi ni kuma hau hinya wa Ngai ukiharurukira na ngihona What do you mean? Na ngihona nginya umuthi na ndiarutirwo iyo madagitari muigite meheanira madagika. My question is ni uri wacoka higucaria Evangelist Teresia Wairimu amenye he undu wekekire 19 tondu nona riu kumuona gucia ni undu wi hinya muno no wende gucemania nake muno no nyende gucemania nake na ndimurutire wiru ucio na nyone na ririkane na njokie ngatho atonde jwe ni roragira tabarire. Let me tell you ndingenda gutuika ndungata ya Ngai but at times ni njiguaga gikeno riria mawira moka tondu ta imagine mundu agikwira wa muhonirie 1995 nginya ona ndangĩririkana marĩkũ ona ndangĩririkana we aingĩ hindi yo thwari anini koguo ni kuigua tuiguana mekaga mĩcemanio Uhuru Park yari menene muno no we no wahonire thiini wa mĩcemanio ndahora iu rĩngĩ hĩtũkĩra Uhuru Park ni njikagia maitho tondu ndĩranga iria marĩ hingũra Uhuru Park muthenya mwe ngathi nginya haria ndai tondu nguririkana nginya haria ndai gacokeria Ngai ngatho ndi hau ira Evangelist Wairimu Kaundu ndungata ya Ngai mwathani akurathime Evangelist Wairimu ni ngenaga ni Ngai akuhuthirire na ukinjigirira guoko na ngituika wa kuhona nginyite muico na ngetikira kuingira mbirira